Wega muno ni ndwa guthi na mbere guikaranira ni mwaria maundu maingi muno megi uhoro wa uteti no thi wa na mbere mwina minister Lee Kenyanjui na Kamau wa Kangetheru thaici nginya riri hada tha ithatu turugamirwo ni kambuni ya Brico Homes urio memerekia murihire na twina murugamiri munene wa kambuni no ya Brico Homes etagwo Waiganjo Paul. Waiganjo ni ikara ikuheaga namba ya thimu ni ikara ikuheaga namba ya thimu nigetha ukorwo na kiuria to nginya uririe haha no uririe kuria kugikana no utumane kuria mwena uria ngi wao na thimu yao ni gukorwo ikioywo. Lirikana wina njira ngeni ya kunjuria kiuria kiria ngenda nguririe kwi Waiganjo gya 22488 no kigie uhoro wa kuigithia ni ukuhura namba iria egwikara ikuheaga nigetha mukiarĩrie na andu ake aria me mwena uria ungi wa studio kana tumita studio B. Mundu gwitwo Waiganjo Paul, good morning. Good morning Njoroge. Kuhana atia? Niko muno rucine. Kuma ria twirigaine. Ni. No urasukuma. Ndio kunena thayo. Na ngwiraga Inoro ni mucie. Yes. Na Inoro ria twikire mucie miaka kaheri mithi yangu. Na riu ngigituika murokio guku kuna. Ndigwa. Na ningenaga tondu riri ndianarakara muthenya ona omwe. In fact niguo ngurikana rucine ngioka ndivara jamu-ini. Ati ona hindi ya COVID no tuokaga Inoro nigetha tuige eroreri na athikiriria a Inoro na muno makiria entire Royal Media Mariset na gukiagira na Ngai agituteithia na riu no ndakiroka ringi na nduria family kuri mundu werire egire kanyamu hindi iyo akigia no kwi waregire kuthikiriria ngwiraga nduraga nyanagirira uhoro wa wigithia o ta Johana Mubatithania uria turaga weru-ini akiraga ithondeka ingaratũ cia mwathani ni tondu riu Kristo wa Ngai akiri hakuhi gwicoka na noguo ndurandimeraga nginya o muthi na nokio ndaroka haha ati andu akwa thindu wa mwathani ni ihinda ria gukigithia na Brico Homes na wendio wa migunda nduri hindi ugathira na to rio murata witu witwo kinyoga ati migunda ndithiraga nigoro giaga ucio niguo horo ria wama na kiu nikio kihoto. Asante sana Brico matukiria ki Brico ni kwa kwenda thayo ni tukoro tugithie wega Ngai ni atumenyerera na njira nene muno na nigwenda gukeithia mwiroreri ngimwire ati riu ngire gukuru cini ngiari horo wa wigithia o to uria twakimenyerire Njoroge na tukiutu uri mutugo tondu ni wira twahirwo ni Ngai na Ngai no aheaga mundu wira augaga we arathimaga wira wa moko ma mundu ti wira wa kanua ka mundu ni wira wa moko ma mundu to kwaria ni kuruta wira no aria no kiruta wira na nikio riu ngire guku tondu tukore tukiruta wira na inde njiriga haha ni twahire andu uhoro wa migunda na ni maiguire na ni magurite by the information aria hothe twendeirie kamakis tondu mugunda ucio ni athirire riu twina face njeru chwa all the mena titles Njoroge ndikenagio ni mugwendia migunda muno ngenagia ni kuhe mugunda title mundu title tondu ngwira migunda ndiri stories nyingi ni ciotho ni ugekua thini wa wendia migunda ni uke Brico Homes na mbeca ciaku we nawe wariha unio title uhoro muingi uthire muturia itio na muturia ndugu na riu nikio ndiguku muthenya wa muthi nigetha tukire andu project ile cina cio kana the new product that we have ona twa the product ile mwena cio ri Brico Homes ni mwathamire ka muri o haria mwari tutirathama turagithamia kigi tiga tuthi haitu riu no twakire gwitu tondu tungithama hau ri ni turutite wira munene muno wa kwirira andu riu tungicoka tuthame Njoroge na twathie mukomboro ri no tukorwo twina wira muritu muno no riu turi haria Jewel Complex na no ikoragwo Roysambu roundabout neriganitie na TRM Jiraga andu kwina ha Mwai murata wakwa Bishop Mwai ona niho hau jiraga andu atiriri TRM aria matwairi ni kuga Thika Road Mall iyo ni abbreviation ya TRM ni Thika Road Mall turiganitie hau second floor na ngwiraga ungikinya hau gutire mundu utaikuonia office ya Waiganjo ona we hau the wabere ni kuona signatures citu kuri goro cia office number 2 ngari citu ci branded ci hau thi ona ungiuka kore mundu o wothe umurenda guthie Brico Homes ni egukurehe tondu tu second floor why get a lift ohinye second the first office on your left akirio itu haya namba yanyu ya thimu mundu ngikora ni kwenda kwa nene nyune namba itu ona korwo Jesu Kristo hindi ria kwandikagwo mandiko ariku engire Biblia-ini ni uria ihuthu ni uria amenyekire korwo hindi ria thiombagwo ingikiri thibuku-ini ya kiririkano nigetha andu ciana citu igagithomaga tondu 0721 077 ikari ihuthu atia igwe gutiri mundu ta miu 0721 077 07 iyo ndio namba itu mundu angihura yo ri ni ukumwira uhoro wa project ino wa njira wina yo njeru Kamakis phase 3 riu phase 3 ndio hana atia turaendirie migunda turabirie na phase 1 turendirie andu 750,000 iragurwo ni andu o tukimeraga ngurai no nduragenirie muno andu phase 1 hena andu tau makite na ngini kurikia mararikia nyumba ciao twamendagia 750,000 turahingura phase 2 twamendagia 900,000 iyo ni phase 2 andu he mundu in fact wabirire gugiaka number 3
twina face ya kau ya gatatu nio turendia ciringi milioni 1 tondu migunda ndithiraga ni goro ithiege kigiaga haha Kamakis twina mugunda mweru muno turendia ciringi milioni 1 million. Yes. Mugunda ucio hana atia ni mweru chua na tabia tutware riri Kamakis ni ha. Yes. Kamakis ri Njorogeri ni barabara eno ya Eastern Bypass nona haria Thika Road wingire torathie na barabara ya guthie Ruai kana na airport na gwicira ni urona tukionio bica iria riu nona kuu riu kuu ndiko turari horo wakuo kuu ndiko Kamakis neo ni ngari itu ndorona haria area in fact wona cukuru area ni Agĩkumari primary school turiganitie nao mugunda witu mweru in fact is one of the best project turiganitie nao hau riu niho turario horo waho although video ndu mare hino ni yakurugitwo mara ino nayo ni yakurugitwo athi no wega ino tondu migundo ekire ito yothe hau niho wingagira haria kona utiga guthie na airport tondu airport ikire kurahimu na ndugukinya kuingira na Ruai haha thutha ni hari junction itagwo kona hau no kuingira Kamakis handu hetwo Agĩkumari na niho turendia migunda yo ni ndanyita ngirikiriria nduka cia Kamakis ri hari he handu mundu atonyagira kona ona ni kuona billboards nyingi muno ci hau wingirire na hau uthi handu hetwo Agĩkumari ni kuma hau ramine ni gutonya muno ni ukuingira we not muno ndaka cigana approximately 10 minutes ona ndaka ikomiti githira around 7 minutes ni ukoro kinyite kuo na tiga ni barabara iyo ina of course corrugation ni ndungigitengera koro ina rami ni ndaka icio ndaka ithano koro ni ukinyite thini wa project yo turakendi mugunda uigana atia mugunda ucio ri wina brot 40 tondu ni Kiambu county na migunda ni yanyihire ndamenya tiriri uigana ni 40 by 8 na wina freehold titles 40 by na wina titles cia freehold ona ni ngoda andu ni menda kumenya githimi kia mugunda ni 40 by 80 na riu migunda yekire na titles cia freehold na ngai kenda muno tondu mugunda ucio nduguritwo ni mundu ni mweru dawa launch muthenya wa mothe na niguo atoma ndoke guku nigetha ngirire andu turendia andu milioni 1 ndegwa atiriri he mundu heka kanyoni karanjiraga kaigwa ni roka karanjiria atiriri na wiganjo niwe wina mugunda ure wina raithi hau tondu mugunda ure andu enge marendia kindu 1.3 1.4 ungithia hau ri ni ugukora na all the matura twatura the same size na it is in the public domain ono ngikinya hu ni ukuhura namba ni ukora kambuni ngitotwo ithu turendia area yo na ni ukuona mbeca iria marakendia Njoroge na riu ri ngiukire nigetha he andu horo ucio wa mugunda ucio wa Kamakis muthenya wa muthiru cino mothe to ni mweru muno na tuti turawendia na ndakwirira atiriri ni turi mutugo utari andu aingi wagukorwo ati tuguraga maunda tugiuka gwitanira uguo ndoka gwitanira ri tukoragwo na confidence tondu wiritwa-ini ria Brico Homes mugunda ucio tumwenderi ona broti ona emwe no taitu iritwa-ini ritu ona weka search ekuma Brico Homes nigetha twikwenderia tutigakwe stories kwingikuhurira thimu kana andu akundi mahurira thimu neno 0721077077 no muhe copy ya title ndirorere na njike search ni ugutumirwo na WhatsApp na uhure thimu yo thaici ni kuoyo na mwiritu etwo Mary kana ona mwanake etwo Peter kana mwanake etwo Njoro kwina andu othe thaici wahura thimu yo office kana wandike WhatsApp ni kuoyo thimu na ni ukuhota ku directwo na kuri na mundu Njoroge ndangihota kugura brot ya milioni 1 guku Kamakis twina project ingi ikurugitwo Juja farm kuria mbere handu hegwitwo Athi Juja Athi na kamugura kauri turakendia raithi muno tondu ntwendaga kunyita andu othe ndona mionere ya mbeca ndihana-ine ndigana mbeca ndihana-ine o toria ciara cia moko ma maitu itaigana-ine ri ni kuri kimwe kinene na ni kuri kingi gikuhi na kingi gitungu ugu noguo ona uigithia ohana kuri na mundu ndangikinya ciringi milioni 1 no one 550 agure broti haria Juja farm Athi nwanyita na undu ria funding the project icio ciothe tutibatara gurihe cash tukuhera payment plan ya 6 months no wigirire deposit taru ha Kamakis ni ngiriga na rimwe balance okarehana meri 6 Kamakis nakuo ne ngiri na kuria Juja farm Athi kugwa 550 ne ngiriga na rimwe balance no opt kurehana meri iyo meri 6 no ndurangenia muno ri o mugunda-ini ucio tondu rana na brot 70 ri andu ukiari horo tondu it is in the public domain kuri na already magurite na makabirira gwaka na titles cimaritwo-ini mao Woko Juja Athi tabeo jira tiri Juja Athi mugunda ingigura nikigika naguo no gwaka ugieka that is number 1 mucie waku na wikarage nikinyambe ndiwone tondu kundu guku utiguo gwiciria kono metikira utwa video-ini ucio ni mukura kuru yes he ndiguo yo this is it one neighbor wito in fact ha ni neighbor wito guku ni Athi no ni gwakake video ici cia kiri cia teretere no ni gwakake tondu na ria mugunda-ini wito ria twakite twendeirie ni mambitie gwaka no wigithie mbeca ciaku nigetha ikihambe tondu mugunda no kio kindu kiria Njoroge
gitari kindi ukagura ciringi 550 ici turakwenderia unine mieri 5 kana mwaka umwe ukendia 400. Yani ndio kwenye ngithina video no nyone ta gwitiganite tondu gwakitwo gwako turehaga ri of course ha hena ngurani ongerera video no rindu ni kuumu ni kuwa ni January thaici gutirakiura gutikire na njeki ni gukwararia atiri this a different case altogether na ni wega ukira andu ati kundu kuu ni kundu gwakitwo kwina thitima uhoro wa mai na thitima twatigire kwaria ni ciakinyire handu twaragia uhoro wa value ya mbeca ciaku ati waiga ciringi ngiri ciaku 50 kana 100 wambiririe kuriha o kahora mbeca icio itikora. Number 2 taruhe mundu ndendeirie broti twanathie nawe ndakukuite muthenya umwe tonda kuria nguceragie nigetha nawe kiona ye ngucera ni ndiracera ndeti hare ma story twendegeria andu broti 1.3 million he my friend wagurire broti hau na ni umui witagwo Njoki Njoki akigura broti ici broti igire na ndonetwo ni ajihokaga yani 2.6 million thaici arathire hau areri andu akwa office kaimadia teire mbeca ciakwa hindi atwario site tondu ikaria miaka 2 hau hora mamilioni 2 as we speak andu makita mansions magaka nyumba nene itura rikagemana rigathakara na rigatuika riago na rikagia na value. So within 2 years ni mugurira kwi broti again. Oh yes, that's what I'm saying. Na juje no ri jorogende gwiraga twambiririe gutangathira andu aitu tukemera atiriri urai migunda guku Juja farm we tondu nigukugia na kindu gigwitwo rami yume Juja town ikinye ginya Juja farm andu magecirege ni itherũ reke ngwire bara ni yagire riu as we speak guku turendia athi thaici varavareo na no uthie urie tondu maundu matwaragia ito tindira ikira rami thirikari haikira rami ungithia gukinya Juja farm hau ni ukwirwo ati vara ni rathie kuria turendia ya rami na gutikire hindu gwa kahutika guku kuragire rami kwa mago 500 600 thaici ni milioni 1 na mbia gwithie nginya milioni 2. Haya rure tandikani namba yanyu ya thimu tondu andu kuri mundu na bene no kabiga kahora nigetha mundu aikara kimenyitaga namba itu ya thimu mwiro ready ni 0721 077 077 iyo niyo namba itu ya thimu tumaka makis watutwara Juja na wajira atiri mu diversify ta mwita kambuni ya Biko nigetha mukona migunda kundu kuingi na thogora tofauti tondu muonere witu wa mbeca wajira ni tofauti wendi witu taruko mundu tangenda guikara Juja ngenda guikara ringi kundu kungi niko kungi wina mugunda mbere ya gwire tukora tuna mugunda ri mugunda turendia wa athire njoroge mugunda cio kuria Juja mugunda cio ni mwega no gitwathire tani na rwiro rwa River gwitagwo athitura riu no ruo rwa River and the way for information rwiro rwa athire ni ruhakanite project itu ino ya gukwathi na ya mwena wa Mala ino twaragi horo wayo handu hako hathiete atia korwo no kugie na kiundu thirikari rwiro athi ikire bridge ehetukira ro iguru ru gutire hingo andu magakorwo makihetukira mwena wa kugera Ruai guthie na kuria Joska nigetha mathie Mala magiuma Juja farm are momitera guku mwena wa Ruiru na kuria kungi makahetukira ruino ru na in fact na ko hakuhe muno ona ni hakuhe muno koguo thirikari ni njiguaga ni magaka tondu maragia ka bypass iyo na inde magaka kundu gacenjia na kuhinguke muno tondu barabara ni kihinguraga barabara na kundu guku ri kuringana uria waranjira ri kundu guku ni kwega gwa settlement ti muno ku urimi kundu ngiuga ati ni kwega ku urimi kuri ti urimi kundu gwa guikara settlement na ikuni kuga wake na wikare na witurire na ningi no wigithie mbeca ciaku tondu nderire andu atiriri ti kugia na mutu wa kuiga mbeca ciaku vengi ikomba kwa ni andu aria angi metongagie ndu guguthiaga njoroge nie ndatigire kuiga mbeca ungithie vengi yakwa ndikoragwo kindu tondu ndamenyire waiga mbeca vengi ri andu meragwo ndiguciara na ndie na thina ndoguo tondu nie ndikire wendi-ini wa mbeca no ni kabo igithie mbeca ciaku mugunda-ini ukira vengi tondu taru ngigura mugunda taru mundu agurire mugunda wajira Njoki agurire 1.3 mwaka uriku 2 years ago 2 years ago na ruwe na 4 akigura ruma milioni 2 ahora twere 2.6 we ready ya 4 million na gitwa kwendia thogora migunda do dictate wona kanua ndikindu to valuation arekithire valuation tondu ni aranjirite atiri ni arenda kwendia kana akombe karoni akinya ku aracenjire meciria arauga migunda yake ikare hau tene na tene tondu ni ona mbeca ciake ni ciahamba na ihenya muno kana ciambatira na ihenya muno Jorgen number 3 we have a new project also kundu gugwitwo new project ni project kundu na niyo eno itago Mala niyo eno no itago Eastern Breeze ni gutumita guku ni Mala mudo ni witu na twiriga migunda itu ndu akuonania kindu gitagwo riri sense of ownership ndio hatari hakurothi kugerera na koro umudo takire waku ri ndungigeria kugeria na ikono nemwe ya gukigeria ati gukiriga mugunda ucio ni witu wothe gurawona kure ni kundu gwitwo Joska Mala mugunda ucio no 50 gwina andu makite ni 50 by 100 na turawendia 480 480 na ni inclusive na marihi ma title wale hagiri icio
magana mana ma 80 wewe inuke wetere taito yaku na niwona kwina customer already magurite na makambia kuiriga barabara icio ndu akero tutemete barabara icio na ni mugunda munene guo nikirona ukionani uguo ni drone yukuhota kuona wega na mugunda ucio ri wigaga ciringi 50 kila deposit balance yukariha na mieri 6 you can imagine tuikuhe mugunda na bei na phase 2 to twina phases 2 nacio ni tukumedia 500 ma 80 to phase 1 ni guthira rathira na kwina heke athie neno. I am so happy to kwina customers aito mabitie gwaka nigetha maikare ku ndakundie kiyo kimwe kihuthu Njoroge tuguraga mugunda atio na korwo wathie undu kumethethire tigo ni ithu twika guku mugunda ucio no twitiagire tuguraga mugunda atio na korwo na ithu ni tubataraga tondu ndakwirire ni handu hothe nyendagia migunda ni ndigagia gabroti kamwe gakwa tondu ona ni ngakura na ndigagitura ningi ngiendagia migunda na Biblia yuga ati muthuri amugi ni otikagira ciana ciake igai koguo ni ngenda gutigagira ciana ciake igai nigetha igakiona tarari muthuri mugi na ngihana muhano mwega koguo nikio o handu hothe tugura migunda tuguraga mugunda ati handu onawe wakinya kuo ona ndu na thina mwingi because at the end of the day Njoroge tu biashara-ini na mundu biashara-ini ndenda kindu gito dead stock enda gundu angigura kindu ona ore weka mukunjika na marigiti ati gikinya uguo thoko ni githire ona ithu no gutukoragwo migunda ire ni nguraga ni nditwaraga ngeonera ngeikira due diligence na mawakili makona masaveya nigetha wona customer makinya no kugura mekugura mugunda because I'm in business anyway. Yes. Na kaigene go setwa andu na kuko mundu tarugo kuko ndona wanjira wina kindu kingi utigaretie matu. Yes. Matu ni ha. Matu ri andu makigwa tukiaria horo wa matu ri mecirigie ni kundu kuraihu muno hakuhi tari mwisho wa thi. Matu ni handu hakuhi muno Njoroge kuma thika uthi matu ni ndeka 25. Between ni handu ngiuma wira na ukage guku. Matu ri no ume ni ukuraihiriria ndu ni wega kukiaria horo wa ma ni haraihu kuma matu ugituka gukawira oru cine Nairobi no thika ni ugukinya. Number 2 mugunda witu barabara ya kuma Thika Garissa highway ukwetuka tauni ya Matu he tauni hare ito Kivandini kuma hau wigiraga only 1 kilometer mugunda-ini witu na udure ugeni wa project ya Matu ni ati kwina kambuni nyingi cicetorete andu makite ku makamenderia mugunda ucio turaidia 330 ma 30 wanyita 330 na wona wari ha mbeca icio nduri mbeca ingise taito kariha na taito ciothe section the titles taito 1 to 3 ciothe ciothe oguo ungioka muthi uri he mbeca ugiona ni ukwenda gwitransfera no kirori ukuhurirwo no sainirwo uthio kethera maratathi ma body we transfer mugunda no kaingi ni twenda kuhuthiria customers aito wira because we are a family we call ourselves Brico family tonda kumahuthiria wira matigatinda makihaso makariha mbeca ciao wakiri witu agika transfer magetirwo taito ciao na tutitinda uko tugitangatha tugitanduka imuone ni tuheana taito ngano icio ni ciahitukirwo ni mahinda ngikuyuga mwiri tu muthaka ndathi agitangatha ule muthaka ni anake monaga uria thakarite makona Njaromi makona uria agirire makamuria makamuhikia uguo niguo Brico Homes tohana wona waheo taito ri thiwere murata waku muru kana mwari wa njukwa akurokie Brico tondu horo ucio wa gutinda tukionia andu ati tumacokanagiria handu ati uria tuheana taito it's neither here nor there na hindu ureka wega ri andu ni monaga no gekauru no monaga riu ithuĩ ndeto icio tikoragwo nacio cia gutera andu mahinda ukogure mugunda kwa Brico Homes tugusainia document uheo taito wake on you become the real owner wa mugunda ucio and the legal one. Haya he ndi murahingũria kana kage karetwo ka Brico Homes ka Brico Junior kuria Nyahururu kuria Nyahururu andu Nyahururu ri ni ndoni Nyahururu ni kwega na riu ri ni ndinda Nyahururu muno tondu Nyahururu ni kundu ngerereirwo itura kuria Nyandarua na riu twiciana twagithia Nyahururu kanitha mathako riu ni kundu njui muno na Nyahururu ni kwega kuria gwa kung'we turi mugunda tukiona andu ni mararihiriria customer itu mumaga Nyahururu angimuga kuria gwitu All Kalau na angimuga na Ikuru na angimuga ona mwena wa Nyeri tukiona tuhingure office Nyahururu town nigetha wona makinya Nyahururu ni mekuheo services magatwara mugunda witu wikuria Nyahururu gwa Kung'u twina project ya gatandatu gwa Kung'u ire tukoretwo tukiendia gwa Kung'u redia kia turedia 200 na deposit ni 50 iyo le hana M-Pesa iyo ni mundu ne kuhota iyo mundu ne andu ngine mekohota rehare hamile hito no riu uri turoka rini koguo njiria atiri wina kindu kia everyone Nyahururu twendagia 200 ukaiga deposit ya 50 balance ukariha na meri 6 na riu ri twari ku Saturday site visit na andu ni twakire na andu ingi muno na ni maguria migunda undu ngenagia ri migunda itu to ni miega ri maguragira migunda-ini andu moka na mbeca ona igua mundu ngi akihura thimu oi ndumira 50 oi kana 20 nigetha njigithie broti ha dem reserve to twerega mundu atiri ni wakinya na ni wona ni wakena reserve
nigetha wambiririe kuriha tondu ugikinya office ugikorwo tari savete ukora mundu ngina rehire brot yaku and it is always advisable wona wakinya mugunda wona ari aikro wenda brot for instance number 5 umirihe hau we ndugacoka office wiro ni irarihirwo ukore ru kwenda kuya ningi number 7 na ni uronete number 5 oguo andu marihagira migunda na tumera you can reserve with as low as 5000 nigetha wakinya broti odegi yo mundu ungi tondu tuthurite kindu gitagwo double allocation ati broti imwe ina andu kana andu atatu gwito thini wa history ire tukoretwo nayo tutire twagia na thina ucio na tutikaugia ori kanari gwakongo mundu agera guthi gwakongo mundu tari wathi gwakongo aguthia kia wakongo ri wahitukanya hururu ri uhetuka mairu inya tauni ringi nene hau itwa gwakongo wakija hau ona hatari mundu witu ungiuria andu itura ri Brico Homes mugunda ni megukwira kana hihi no hure namba ya office uheo namba ya mundu itwa kongo kongo no ground man witu ni egutwara kongo wa gwakongo kogo nyambe hure no 0721 wahura 0721 077 077 you are sorted. Number 2 ungikorwo winya hururu rucini rwa umuthi ni ukwenda kuona migunda itu office ya governor ri hari eri opposite nyumba itagwo Barrier House second floor hau ni uguthio kore mwana kiwe to Elija na iritu me hau na ni magushugurikira na magutangaria mugunda tondu ithu tugande ri mwere mwe atiri undu ungi nduoka ndore kwa mugunda wajira mugunda nduri ngano mugunda ni mundu akana mbeca ciake naguo ni mugunda a verify maratathi make na yoro mbeca ciake kaikire fake njoroge wana mbeca ciake ni njega muri kurikia mugunda nduhana ngari ire njukire nayo ri move from point A to point B no mugunda uturaga hau as a matter of fact ithu ndithio tukautiga ona njoragia andu atiriri ga make fun ha turi thaicire twenda kikani hokaini athikirwo twenda kikana haha ndo mundu gwitwo Hosea akirithagire tuguri twake tondu migunda ndithamaga andu nio meheraga koguo ithui migunda wathie Nyahururu office yo haria Barrier House opposite office ya governor second floor uri Brico Homes ona ni ukuona kivao kinene kirona ni office itu broti icio ni mugenda wa 50 by 100 na riu wona wakiriha na Nyandarua county wona wariha deposit ya 50000 balance no rihe na mieri 6 deda tabetekire samre tabiriria kamakis korokatia kamakis na mugunda wigana atondo wa mudoriro woka tha iciri kamakis no yakwira andu ni Kiambu county na Kiambu county no ya of course not Nairobi in fact ona andu Arizona kana wiki wakura no Kiambu ina kura milioni na koguo Kiambu ni county de muno koguo ni haha Ruiru East ona taito yandikitwo Ruiru East kamakis ni hare gikumare na tuna project njeru itari raguru ni mundu ona ndoka kumirugania muthenya wa muthi turamedia milioni 1 we get balance we get deposit ya shilingi 100 balance uri hena mieri 6 no anyita na ni free hold titles na by the way for information no opt ever igire cigenagia muno wigire haria kona kana ume na mwana wa Juja Farm okay wigire haria Juja Farm you turn on your right how would you wigire na fareo ni na thondekirwo kwi ndirari na thina na ni kwenda kwira andu atiriri ni kuri kindu gitwa temporary situation ni kuga atiriri ni kaundu gatari ga gutura bareo rari njuru muno na guthie na ngari turathia na kahora no ni tugona gucokeria county gathon borokire mana mithondeka riu othia rimwe mukinya migunda ndaiheja muno na migunda ihinda riega ria kura migunda ri ni hindi akuraura niguo ngimenya kuria kwara hana na ici niguo turenda boke mathie makinye mone gwitu gutire handu thia na kovo kana mwathindika ngari mwikora nginya mugunda-ini niguo na atiriri waiganjo nderuo Brico Homes ri to kwenderia andu migunda ni muri maundu mwikaga ma guteithia muingi mugakorwo atiriri Brico Homes ikaiga atiriri faita ria muona ri he undu mwikaga nayo gucokeria muingi guoko riu ri kimenyi mundu aturaga na Biblia ugaga ati muteithia wa muthini ni Ngai ateithagia muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio njiroki ni kugwatia mundu gwatio ni kuga atia twihiri kure gwitu ngorika kio family kwa Njoroge wa Icaria marena wa Njiruri tondu aciari akwa ri ni twanyitanaga ihe twahinga cukuru tukanyitana tukerana twathie gwatio ya kure kwangania tukwenda turihita mirongo iyo tugoka tukambura gitira kwanyu tukarima ruci twathi kwa Njoroge twathi kwa Riongi na ni twarimaga muno ta imagine Biblia ikuga ati muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio ugu niguo mandiko maugaga riu ri ithu ni twamenyire undu umwe ati nungigia indo nyingi muno wage kunyitirira mundu atari no hoti nduraruta wira wa Ngai 5% ya mbeca iria tuonaga kabaida gaitu turi ta Brico Homes he maundu twikaga wa mbere ni turi NGO ito Paul Waiganjo Foundation Paul Waiganjo Foundation tukoragwo thiini wa counties 5 na ndio kana nigetha twarie maundu macio wega tani ena dakika igire ni kuweza gucitia nigetha tugateithiriria andu tari kure gwitu All Kalau constituency ndina ciana igana rimwe iria turihagira school fees
under Paul Loiganja Foundation twina nyamu twita elimu na Paul Loiganja Foundation Yes. ciana cia thini iria citangihota cia high school aciari matari hinya no hoti ungithie kuria mwena wa Ruriĩ secondary ya Ruriĩ twina ciana kundu gitwo Manyata secondary tondu ku nikuo by the way for information niguo twara gwakwa tokire murata wakwa na arata batio tha karata ingigutwara gwakwa kuria Ruriĩ tondu nyongi nditurayo ngandegi maraga ndaciari ogwito Ngai ni aheire mucii Ruriĩ hau Manyata ngiuga atiriri ambiriria Jerusalemu na ngemi ciumaga na mucii hau Manyata secondary twina ciana ungithie cukuru to mwihoti Ruriĩ igitwo Ciranga ungithie kundu gugwitwo Kurungu kure Mirangi-ini uthie Githima uthie cukuru to Rutara uthie Kanjuru uthie kundu gugwitwo Nyaituga kuguothe twina ciana tu supportaga tondu twendaga ciana citu ithome nigetha tunine thina ini twendia migunda mwiroriria migunda ri by the way tajira tondu ndagura kama kiskana Juja kana mara kana Matungure na Brico Homes 5% ya faitire mukuona wagura mugunda mwiroreri to kugura oguraga ni tuteithagia guthomithia ciana ni thomithagia kana na ni thomithagia wagura mugunda ni mwana uthomithagia number 2 ni twambiriirie nyamu etagwo rehabilitation and mental health hospital okay na nitukore tukimeka on a pro bono basis kana guteithiriria twanateithia nere hagio tondu tingihota ku maintain everything no ni tuikaraga tukoga atiriri riu reke tunyite kana gaka mwana wa thomire akinywa njohi o agire murimo wa meciria tukathomithia na ni twikite maundu macio na we ukire muira etagwo atia nayo etagwo Snapback Recovery Clinic ni thibitari it's a level 4 hospital Snapback na Ruiru na ni level 4 hospital ungihura thimu ino bado ya 0721 ni ukota kweretherwo na gutwara through nigetha ukione gahia kogo to kwendia ndimwe to fighter to gwiciria we me and myself ndiwe gwiciria horo wa community nigetha tuhote tondu njoroge andu itu mena thina na ndimuira ni ngoretwo ngiruta maira ma charity na ni njue andu itu mari na thina koguo indi tuoka tukiaria horo wa kwendia migunda for information fata to kwendia ni kuri no horo wa gwiciria muingi by the way undu ungi utakiro rakimenya ni tondu gutindikwo ni andu tondu ni makoretwo magituona ndakwira hindi ureka wega ri andu ni monaga no gikauru andu ni monaga ni ngoretwo office ni andu muno makanjira itonga wiga njoi ni tuthumburagwo muno ni tenants ni tuthinagio muno ni tenant ni twambiriirie kana turambiriirie riko kana kagigaciro ni Brico riko ireto Brico family yes ni kiongori etagwo Brico family ina Paul Loiganja Foundation ina Brico Homes na ina Snapback Recovery Clinic na riu turagire na igitwo Brico Property Management tondu mukaigwa mundu atwiratiri waigaje no tukwihoke we wi muthuri wa PCMF ni tuyi uhoro ucio wi mujama wa bibi riuri de nyumba yakwa na ni thimburitwo ni agent muno ni turambiririe agency koguo na namba no yaku namba no yo iyo namba no ngenda guka gwakwa utie utiga office ndarongere atiri waigajo ati another bando kahaha andu ne baba muno in my considered opinion haria ndiye mewuda Waiganjo is the most articulate, organized and consistent dwiri unugo kemenyera uhoro cio koragwo haha nibo ngekaga ngano rathi gucaririria na tingano na ndiaragia maheni to maheni matire consistency ni matire kaga handu haya riu ndenda utiri atiriri muguda wa kama kisiwa ni 50 by 100 ni 40 by 80 ni 40 by 80 ukaima besi kana trade milioni imwe deposit wige ngirigana rimwe na njoroga mundu urenda guikara hake ri ni twarani kuma hindi ya covid itikira tuwe muru na mwirethe witu rucio rwa kurutio ikaine ugure mugundo ucio wake wa ciana ciaku tondu mundu atwika muthuri kana mundu atwika muciari mwega tondu wa gwiciria ciana ciaku haya juja athi turedia 550 wige deposit ya ciringi 100 balance uri hena meri 6 Jos Kamala turakwendia 580 50 by 100 in a freehold title ni ready ukagura mugundo ucio kaiga deposit ya 50,000 balance ukariha na meri 3 maturi uraiga 50 na nisi kilomita imwe kuma Ramini ukariha 330 ma 30 na ni inclusive na marihi ma title Nyahururu ni 300 muige deposit ya 50 balance urihena meri 3 kule wako na baadhi mo 0721 077 077 tahura thimu yo thaici wone ekwa mukirwo wega na ona tiga cayo tanyuagirwo thimu-ini no akirio gakombe haya ndina reke mwe twitigarite na ni wahutiria wajira atiri heka uroni gaikugia muno kule kwa nyukara riu ni ngwenda ucokeria andu othe ngatho le magitwirorera ale matuthikiriria na ira ndatinde kule gwitu Ngorika constituency ya Olkalau kule Nyandarua County tuturani mathiko ma mwanake witu na niwega kwari uguo mwanake wa my own brother mwanake ucio mwanake munini wa miaka 34 tuleretwo nake
na nä ngwenda kwarä rå rä rä Njoroge nä må ramenya nä kä kä ramå rä ire nä kå rä hä ndä ya itherå na hä ndä ya kahä ndä mä rå ka na Njoroge njohi nä ndaimo na nä ngoma na nä gå tå ninä ra ciana na tå kwanä ra å horo å cio må no na tå kå mithie endi a njohi cia ibango tondå nä megå tå ninä ra rå rä rä ona kä å cio nä njohi ä ramå ragire ndingä conoka ngiuga å guo na njage kwendwo nä andå ona andå a bamĩrĩ no magä nyenda no rä u rä cirwo ciragwo na å rä å ngä no nyende kwaria ciugo icio nä getha arä a othe marä muoyo maranyua njohi maigue mwanake å cio aroragirwo nä njohi na nä njohi ya ngoma tondå eko postmortem as a family mwanake å cio ndarä kä ndå na kä onda meaning ndararĩaga irathå kä tie ini rĩake ĩgathå kia higo å ndå å rä a waruo må no ti å cio tondå andå nä marahätagia mathiko ageni arĩa marokäte magä å ka magathiä mathiko mongä å roragä two nä njohi o itũra-inĩ ritũ mũthenya wa ira kũrathikagwo andũ erĩ kũrathikagwo anake erĩ nĩ ũndũ wa njohi itũra ritũ rĩa Ngorika kwĩna cibũ mũrata wakwa etwo Jesse nĩ ageragia mũno ndarĩ agĩa assistance na itũra rĩu nĩ inene kwĩna OCS ũtaiguaga wega mũtwe gwĩtagwo Okumu ndũraga ndĩmwaragire ndĩmũhũragĩra thimũ njohi na bangi inyuagĩrwo gatũra ka hau haitũ na ndawa cia kũrebia akĩmenyaga akanyita anake aitũ amanyita ndamanyitaga akamatwara igoti-inĩ amanyitaga akametia mbia ucio nĩ gwĩra arutaga ndarĩria andũ a gwitũ akamera nĩ mũhecimiwa gwĩtwo Waiganjo ta mũhecimiwa na no wega Ngai nĩ akĩndeithĩtie no nĩ njigua ruo tondũ anake acio tũthomete nao tũgaciaranĩrwo nao ira gwa Kũng'ũ o harĩa haitũ Nyandarũa gũkũ tũrendia mĩgũnda mwanake arathikirwo ira nĩ njohi maracongũirana na girlfriend aramũtheca njohi ĩno ya ibango mũmiugĩrĩrie mũno nĩ gũtũninĩra rũrĩrĩ na nĩ twathaithana na andũ arĩa othe maratwĩririe nginya kanitha metĩkĩre tũhũrane na njohi ĩno tondũ nĩ tũtuĩte ngombo asante tuma na mũndũ gwĩtwo Waiganjo Paul kuma Brico Homes uma ũmemerekia mũrĩhĩre na ũrĩa agweta nĩ twaigua atĩ ũhoro ũcio wa njohi reke tũrĩkĩrie hau tondũ mathaa nĩ makĩmũrĩ nĩ tuonane mũthenya ũcio rĩa tabarĩra-inĩ rũciũ tindia wega